Ona gũtuĩka kũrĩ arĩmi mahĩmbĩirie ũrĩmi wa kahũa nginyagia rĩu, ũrĩmi ũyũ nĩ ũcokete thĩ icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũgomithania andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Meru. Kũringana na Bernard Siteti, ũmwe wa ataaramu a ũrĩmi wa kahũa, Kenya ndĩrahota gũkũria kahũa ga kũigana kwendia thoko cia nja wa bũrũri, akĩũria andũ ethĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Thing I should report back here is that the excitement is there, youth are geared, they're actually willing to get into the coffee space. Tukiangalia the international market, international market hakuna wakati imeweza kutosha. The world market still requires our coffee. Coffee from Meru is very is speciality. It's we are on the slopes of Mount Kenya, and that gives us the climate, the climatic conditions to produce very high quality coffee. Na nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi wa kahũa ndũnahotoma, aciari nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra andũ ethĩ na njĩra ya kũmahe mĩgũnda ya kũrĩma. In the next generation, what will you tell them? Will you tell them, "Once upon a time we used to grow coffee"? No, you need to be able to say, "This is coffee, continue doing it," and then we hope it can go on because the Lord God has blessed us with a good climate. Arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ maugĩte nĩ magũcoka mĩgũnda na kũrĩma nĩguo meyandĩke mawĩra na mahe andũ angĩ gwa gũthũkũma. Tumekuwa tukiambiwa mambo mingi about kahawa na tumekuwa tukiona kahawa imekuwa ya bure, wengi walikata wakapanda mandizi, lakini tunashukuru kwa ajili ya hii timu imekuja. Tunasema Mungu, Mungu awabariki, maana tunaona tutakuwa yani tumeingia another standard ya kwamba hata sisi youth tuko na kitu ya kutusaidia. Tumekuwa tukifosiwa, lakini saa hizi hatutakuwa tunafosiwa, maana tumeona matunda yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.